Nĩ mũcemanio ũrĩa gũthanganĩtio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri mwena wa Kĩrũgũya kwarĩra mĩtaratara ya kũrumũra mathomo ma nathari kaunti-ini ya Kirinyaga, na nĩho minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti James Kinyua anĩrĩire mogarũrũku megiĩ mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ arutani 420 a nathari. Kuringana na Kinyua, rĩu thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kumacenjeria mubango wa wira wa kandarathi na kumatua aruti a wira a mweri, mũgarũ na hau kabere kũrĩ arutani aya maraheagwo kandarathi ya mĩaka 3. Tumenyaga that there is proper, effective and efficient teaching and learning that has taken place when there is a change in behavior. And we thank you that we are well behaved because of you people. Nĩgũtobotithia ithuĩ arimũ a ICD kwĩbanga wega, kwĩmenya wega nĩ ũndũ wa nginya future, nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũkĩnyũrũrua mũno tũkĩragwo arimũ ma nasarĩ, no rĩu under her excellency Governor Mũmbi wa igũrũ nĩ twaigua twacokwa nĩ ngatho mũno. Mwena-inĩ wake minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti Jacqueline Mugo augĩte bajeti-inĩ ya mwaka wa 2022-2023 maigĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 176 cia kũrĩha arutani a kandarathi-inĩ njerũ, kũrĩa ningĩ mongereirwo mĩcara kũringana na grupu ya mũndũ ya wĩra. Ongerere milioni 106 106 million nũndũ wa implement the new salary scheme ya arimũ nĩgetha maumethĩ moke na isu nĩ additional ya mbeca iria cingĩtwabangĩrĩte cia annual salary cia 72 million. So in total mbeca iria tũbangĩte cia kũrĩba arimũ ICD teacio angĩ ICD mwaka ũyũ nĩ 176 million. Kuringana na arutani aya, hau kabere wĩra wao nĩ ũranyararagwo, no rĩu kuma na mũbango ũyũ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ tondũ nĩ tuonete ũrĩa tũkoretwo kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kwandikwo nĩ aciari. Wĩra wa ũrutani wa nathari nĩ ũndũ ũrakoragwo ũkĩona njĩra hũthũ hau kabere, na rĩu kwambatĩrio gwa gĩkĩro kĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmaguna na njĩra nene na ũndũ ũmwe na kwĩyaka mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.